Mweri wa kanana mwaka twerekeire nirio muingi ugatua matua ma arume atumia kana andu ethĩ arĩa kenda maikarĩre iturwa itiganĩte cia ũteti. Ihoya rĩa mũteti oro wothe nĩ gũkorwo na ngumo kũrĩ mũingĩ na gũkorwo arĩ mwahũ-inĩ kana kĩama-inĩ kĩrĩa gĩkahotana. Ona kũhana oro ũguo nĩ hakoragwo na ũritũ mũteti gũkorwo na maũndũ maya merĩ, na nĩkĩo ateti manjĩtie kwara ndama ciao o tene. Mwaka ũyũ ũgũkorwo na mĩahũkano na nginya ngwatanĩro itarerĩgĩrĩirwo na ingĩ iria irerĩgĩrĩirwo. Ũmwe wa ateti arĩa monekete gũcenjia mwerekera nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba. Athurirwo na kĩama kĩa UDA mwaka wa 2022 no mwaka wa 2024 rĩrĩa mũbango wa kũhagũra Rigathĩ Gachagua wanjĩrĩirie akĩeherera thirikari na gũtetera Gachagua. Mr. Speaker, go ahead. I rise to defend the Deputy President Rigathĩ Gachagua against what I am calling mob justice. Wa Mũcomba akinyire handũ akĩmũtetera nginya gĩita maithori, ũndũ ũrĩa wahutirie arũmĩrĩri aingĩ a Gachagua. Tũtingĩtigana na Gachagua, tũkũrũgama nake ta rũrĩrĩ, tũkũrũgama nake ta bũrũri. Na Gachagua ndaranyitĩrĩrwo no andũ a Kĩrĩma, aranyitĩrĩrwo nĩ andũ othe a Kenya. Amũteteire nginya thutha wake kũhagũrwo na kũmũrũmĩrĩra nginya rĩrĩa anjirie kũng'ethanĩra na thirikari mĩbango-inĩ yayo. Wa Mũcomba akĩoneka mĩcemanio-inĩ ya Gachagua kaingĩ. Mwana mũciare ndateagwo, ona angĩhĩtia ndahũragwo aroretio na thome, ahũragwo aroretio na gĩthaku. Gachagua nĩ mwana witũ na tũtikũmũhũra tũmũroretie na thome, tũkũmũcokia na gĩthaku. No ningĩ mwaka ũmwe thutha ũcio Wa Mũcomba agarũrũkĩte na kwanjia gũkoya rwĩmbo rwa thirikari, rĩu akiuga Gachagua ndangĩteithia mũingĩ wa Gĩthũngũri. Wa Mũnyoro angĩkorwo ndũngĩtũherami ũkindĩrie kwanyu we mathira, ũreke andũ a Gĩthũngũri maheo kĩrĩa maraheo nĩ thirikari ĩrĩa mathurire, we nĩ waremirwo nĩ wĩra ũkĩbutwo. Rĩu augĩte nĩonete atĩ mĩbango ya ũthii wa na mbere no yonekire arĩ thirikari-inĩ no ti mwena wa mũng'ethanĩro. Tondũ arĩrĩ arenda gũka gũtũhũrithia William ũrĩrĩ to mũikĩria njoku wega, njoku rĩu rĩu nĩ gũkama tũrakama nĩguo thuri nĩguo nĩ hĩndĩ tũrakama rĩu o rĩrĩ rĩu ingĩra njoku nĩ gũkama tũrakama rĩ. Wa Mũnyoro akaruta siasa ciake kũrĩa Wa Mũnyoro akajia gũka gũkwa gĩtĩra gatiake gũkũ nĩ wa nuta mwatanga tũkirathura Gathoni atĩga tũkirathura na nĩ arahũra nĩkĩ tondũ nĩ ndarega kũingĩra kĩama kĩa matu. Augĩte aregire kũingĩra kĩama-inĩ kĩa DCP nĩguo athare mũingĩ wa Gĩthũngũri kumana na gĩthurano kĩnini angĩingatirwo kĩama-inĩ kĩa UDA. Ningĩ rĩu ndĩtekĩke na baba rĩ to mwandũmire na UDA rĩ ingĩtangatha njuge nĩ ndathama kĩama rĩ nĩ ũrĩa William gwakĩka. William nĩ kũnjigata ngĩnjigata ingĩingatwo bunge rĩ gũkũ gũcoke by election. Nĩ mũrenda by election. No ningĩ gĩkĩ no kĩambĩrĩria o ũrĩa gĩthurano kĩrakuhĩrĩria, thama cia ateti igũkorwo irĩ nyingĩ, o mũteti akĩgeria kwĩiga harĩa ho. Ithe mũtiathurire thiĩ njarie rami nĩguo ithe ndihũraga William Ruto nĩ kwaga gũtũherami ithe ndatũherami nĩkĩ kĩngĩ ndĩroria. No kĩũria kĩnene nĩ kana ateti magĩtua matua maya nĩ maigaga mũingĩ mbere ya mabatara mao, na kana naguo mũingĩ nĩ ũgũkorwo na ũgĩ wa gũcũthĩrĩria na kũmenya mũteti ũrĩa ũramaiga mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Nĩ mũnjĩre atĩrĩrĩ, mũnjĩre kana nĩ mũkenete nĩ wĩra ũyũ ndĩraruta wa kũmũrehera rami kana ndigane naguo, niĩ ngahũre kĩndũ kana